Kaunti ya Nandi nĩyo ya ica ikuhĩ kũgũithia riboti ya BBI kũrĩa ma-MCA 23 harĩ ma-MCA 36 mareganĩte nayo, na rĩu Nandi nĩ kaunti ya kerĩ thutha wa Baringo gwĩka guo. No kaunti ici igĩrĩ kũregana na BBI gũtiratũma mũgithi wa BBI ume reri-inĩ, nĩamu mbunge ya kĩbũruri na ya Senate nĩciũkĩtie riboti ĩyo ya BBI na rĩu ĩkanjĩrĩria kũmĩcirĩra kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Kuma kiumia gĩkĩroka, speaker matuhete mũtaratara ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Hena kamĩtĩ ĩthondeketwo ya kũrora nĩ atĩa nĩ njĩra ĩrĩkũ hũthũ mũno ya kũhotithia discussion iyo ĩthiĩ na mbere. Na Ndereti ĩno ĩgakorwo ĩgĩcirĩrwo hĩndĩ ĩmwe mbunge-inĩ icio cierĩ, na noguo mũingĩ ũgakorwo ũkĩheana woni waguo. Tũtikakĩrie ta ciumia igĩrĩ nĩguo mweri wa gatatũ ũgĩthira tũkorwo tũrĩkanĩtie na ũhoro wa mbunge na tũkamĩcokeria wananchi. Gwĩciria mweri wa gatatũ ũgĩthira tũgakorwo tũrĩkĩtie rũgendo rũu rwa BBI thĩinĩ wa mbunge, thĩinĩ wa National Assembly na Senate ciothe cigũthiĩ na mbere kahinda-inĩ o kamwe, ti atĩ ĩmwe yume gũkũ ĩcokerie kũu kũngĩ. Mbere ya mũthenya wa kerĩ, Jumaa ĩno nĩguo Ndereti ĩyo ya BBI ĩgacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Mbunge ĩkinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa kwamũkĩra marũa ma kũhetũkia Ndereti ya BBI kuma kũrĩ mbunge 30 cia kaunti harĩ 42 iria irĩkĩtie kũmĩcirĩra. Rĩrĩ kũrabataranagia mbunge itanyihĩire 24 cia kaunti nĩguo riboti ĩyo yanjĩrĩrie gũcirĩrwo nĩ mbunge ya kĩbũruri na ya Senate. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩracemania nĩyo ĩra receive certificate iria kuma gwĩ county assembly na ĩkarora kuona maũndũ mothe nĩ mega nĩguo tũgĩthiĩ mbunge tũkorwo twanyita 24 certificates, tondũ maũndũ marĩa twĩrabata mũno namo nĩ BBI na budget kahinda-inĩ gaka. Kaunti ya Baringo ona ĩgũithĩtie BBI ndĩnatũmĩra maspika a mbunge ya kĩbũruri na ya Senate Ndereti ĩyo ta ũrĩa kũbatiĩ kĩwatho, kuona maratũmire o certificate ya kũgũithia ika. Na noguo ona kaunti ya Kwale ĩrekire ona ĩhetũkĩtie riboti ĩyo ya BBI, nayo kaunti ya Nyamira ĩratũmire certificate ĩrĩ na maandĩko ngũrani mataratwarana na riboti ya Ndereti ya BBI.